break in the name of Jesus. Na siku ya leo. Na mutenya wa umuthi. Na siku ya leo. Na mutenya wa umuthi. Siku ya leo. Mutenya wa umuthi. Fungua macho yako. Hingura maitho maku. Funga macho yako. Ndukahinge maitho maku. Unyoshe mkono wako. Utamburukie moko maku na guku. Unyoshe hapa mbele. Utamburukie na guku. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of the Lord Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hawa watu wote mfalme. Aya andũ othe mwathani. Wewe ndio ulibadilisha Saul. Wewe ndio wagarũrire Saũlũ. Akiwa anaenda Damascus. Rĩrĩa athiaga Damascus. Ukambadilisha. Ũkĩmũgarũrania. Siku ya leo. Mũthenya wa ũmũthĩ. Good shepherd. Mũrĩithi mwega. Tumekuletea mahali wote walipo. Ndio twakũrehera kũrĩa guothe marĩ. In the name of the Father. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe. Son. Na Mũriũ. And the Holy Spirit. Na Roho Mũtheru. Tumewaweka kwa madhabahu. Twamaneana kĩgongona-inĩ. Twamaneana kĩgongona-inĩ. Twamaneana kĩgongona-inĩ. Twamaneana kĩgongona-inĩ. Twamaneana kĩgongona-inĩ. Roho Mũtheru wa Ngai. Washughulikie. Washughulikie. Marutĩre wĩra. Roho Mũtheru wa Ngai. Ndio mwalimu wetu. Wewe ndio mwalimu wetu. Washughulikie. Marutĩre wĩra. Katika jina la Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe. Na Mwana.